Mũrĩ thayũ andũ a nyũmba itũ, o rĩngĩ nĩ Kenya Diverse Culture, tugaga nĩ nyũmba ĩrĩa ĩhotaga gũka tũgacokanĩrĩra, tũkombithanĩra, tũkenjera kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire, tũkemenya na tũkamenya tũrĩ aũ na bata witũ nĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, ngwenda tũthome ũhoro wa namba cia mũgĩkũyũ, tũmenye nongorio cia namba icio kana ciahũthĩkaga atĩa, na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atoĩ nongorio nĩ objective kana purpose ya namba icio thĩinĩ wa gĩkũyũ. Koguo karibuni sana, okorwo wĩ mũgeni ndagũkaribithia mũno, twendete ageni, na akorwo ũkoragwo wĩ mũrũmĩrĩri woma wa channel yakwa, geria mũno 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 ũ subscribe, na ona ageni ũ subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe ũgakoragwo rĩrĩa twahota gũkorwo twaigĩrĩra rĩngĩ ta video ya gĩkũyũ kana video ya culture ya ndũrĩrĩ o ciothe ũgakoragwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Haya, tũkwambĩrĩria na namba kenda. Namba kenda, ũndũ wa mbere wa namba kenda, mũtaratara wa mũhingo kana initiation ceremony yakoragwo na thikũ kenda kana yatwarithagio, mũhingo ũcio wakoragwo wa thikũ kenda, na irui maumaga ithũnũ-inĩ ciao thikũ ya kenda. Ũcio nĩguo bata wa mbere wa namba kenda. Haya, wa kerĩ, mũhingo wa marika mahotaga gwĩtanio na ngurubu kenda kenda, koguo o thutha wa rika rĩna, ta rĩu akorwo nĩ rika rĩa ndemi kana rĩa karirau, rĩakoragwo thutha wa ngurubu kenda rĩngĩ ciathira ciothe, nĩrĩo twahotaga gũkorwo tũgĩthiĩ rika rĩu rĩngĩ. Ũguo nĩguo tũrauga, kana ũguo nĩguo point ĩyo ĩra maanisha. Icio nĩ point igĩrĩ cia bata wa namba kenda, ngwĩciria no ũratwarana nani mũthikĩrĩria wakwa. Wa kathatũ, hukura, igongona rĩa hukura, kana mũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo wĩ hukura, nĩ thutha wa gũthikwo kwĩ igongona mũgĩkũyũ ekaga, na nĩrĩo rĩakoragwo rĩa thutha wa thikũ kenda, nĩrĩo rĩtagwo hukura. Kwĩ maũndũ marĩa mwabatiĩ nĩ gũkorwo mũgĩka, kwarĩ na mĩhingo ngũrani ngũrani. Ũngĩkorwo ũtoĩ no ũthiĩ video citũ cia nabau kabere, nĩ ũkũhota kũmenya nĩ maũndũ arĩkũ acio rĩrĩa kwanyu kwĩna gĩkuũ, nĩ igongona rĩa hukura, nĩ maũndũ arĩkũ wabatiĩ gũkorwo ũgĩka. Wa kathatũ, thutha wa marika kenda nĩ gwakoragwo na mũhingo wa mĩeri kenda. Thutha wa marika kenda mathira, ketha mũhote kuma rika rĩrĩ rĩngĩ mũthiĩ rika rĩrĩa rĩngĩ, ketha rĩhote kũbeo rĩtwa rĩayo, gwakoragwo na mũhingo wa mĩeri kenda. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, purification ceremony kana igongona rĩa gwĩtheria, kwaigagwo tũkugaga igongona rĩa gwĩtheria waigagĩrwo nĩ ta mathangũ kenda ma mĩthemba ngũrani ngũrani ya mĩtĩ ya magegania, nayo nĩyo yabũthĩkagĩra gũtheria mũndũ ũrĩa areka atĩa, aratherio. Koguo nĩ twanyita. Na namba kenda, ta ũrĩa ĩtagwo kenda, nĩ kũnyibio kwa rĩtwa kana mũraini wa karĩnda kana karĩ ihu-inĩ, kuonania kana kũrũgamĩrĩra mĩeri kenda ya mwana.
Mũthikĩrĩria, ĩyo nĩyo namba kenda. Namba kenda. Haya, tume bau tũthiĩ kwĩ namba mũgwanja. Namba mũgwanja, torĩa ĩragwo mũgwanja nĩ kũgwanja, mũgwa, falling kana kũgwa, nja. Nja nĩ rĩngĩ ta nja, wauma nyũmba area ĩyo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo nja thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Na ũngĩkorwo nĩũrũmagĩrĩra kana ũngĩkorwo ũtoĩ nĩ mũthenya waku wa mbere, kwĩna video twĩkĩte set up ya nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Koguo no ũthiĩ previous videos ya Kenyan Diverse Culture, ketha ũhote kũmenya nja nĩ kuga atĩa na yarĩ kũ thĩinĩ wa nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Nĩ ũkuona ũrĩa nyũmba ya Mũgĩkũyũ yakagwo na rumu ngũrani ngũrani cia Mũgĩkũyũ. Tũthiĩ namba mũgwanja. Namba mũgwanja yũĩkaine ta namba njũru thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Ũndũ wa mbere warũgamagĩrĩra namba mũgwanja yabũthĩkaga na ũragũri kana witchcraft, ũrogi. Wa kerĩ, wakoragwo mũgiro kũruta wĩra thikũ ithathatũ ũkĩrie ũkinye thikũ ya mũgwanja thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Haya, tume bau, ũndũ wa kathatũ wa namba mũgwanja warĩ atĩ, mũkĩnyua muma no nginya kwarĩ kũgĩe na kaũndũ mwacokagĩra na namba ĩyo mũgwanja, nĩketha angĩkorwo nĩ rĩngĩ ũrĩa aranyua muma ũcio nĩ kũbenania arabenania, abatiĩ gũkorwo akĩrĩo nĩ ũru ũcio wa namba ĩyo mũgwanja. Ndikana nĩtwanyita mũthikĩrĩria atĩ ũngĩkorwo rĩngĩ ũrerwo ũnyue muma, torĩa rĩngĩ ũthiaga igoti-inĩ ũkerwo uge maũndũ arĩa mothe ũrauga nĩma na nĩ matheri. Na koguo Mũgĩkũyũ akĩenda rĩngĩ kũmenya kana nĩ ũraria ma, akwĩraga ũcokere kaũndũ kau maita maigana mũgwanja. Na mbere ya ũgacokerete nĩ wakoragwo wĩrĩtwo ũru ũrĩa ũgũkorwo bo thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũranyuĩra muma. Koguo angĩkorwo nĩ wabenania ndũngĩtĩkĩra gũcokera maita marĩkũ? Maya mũgwanja. Haya, wa mũico wa namba mũgwanja nĩ atĩ, aya, kanyamũ karĩa kabũthĩkaga kũnyuĩra muma gakoragwo na marima mũgwanja thĩinĩ wako. Mũthikĩrĩria, no tũranyita na tugaga Gĩkũyũ kĩrĩ cama, na ngũkũria ũthiĩ na mbere na gũ subscribe, na ũthiĩ na mbere na gwetha arũmĩrĩri aingĩ, tũke tũnyitanĩre nĩgetha tũthome Gĩkũyũ tũmenye tũrĩ aũ. Haya, tume bau tũthiĩ kwĩ namba inya na namba ithano. Haya, namba inya kana namba ithano, wa mbere nĩ atĩ, gatĩna kana kabinda karĩa mũtumia athiaga for a seclusion. Seclusion nĩ ta nĩ ta gũthiĩ kando kana gũkorwo nĩ ta kando, tuge kando kana keberi-inĩ. Angĩakoragwo agĩte kana ga kairĩtu athiaga thikũ ithano. Angĩakoragwo agĩte kana ga kahĩĩ athiaga thikũ inya. Koguo nĩ twanyita. Seclusion nĩ keberi-inĩ, tuge nĩ keberi-inĩ. Wa kerĩ, airĩtu na anake mangĩathiaga mũgumo-inĩ kũgĩra mathangũ ma mũgumo thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩabingũraga mũhingo kana initiation rites, o kairĩtu gokaga na mathangũ atano na kamwanake gokaga na mathangũ, kana kabĩĩ gokaga na mathangũ ana. Ũcio nĩ ũndũ wa kĩigana wa kerĩ wa namba inya na ithano. Haya, point number 3, namba ĩrĩa ĩtĩkĩte nĩ namba inya yarĩ ya mũthuri kana mũndũrũme, nayo ũndũ mũtheru thĩinĩ wa Gĩkũyũ kũringana na ũrĩa metĩkĩtie. Nayo namba ithano yakoragwo ya mũtumia. Point number 3. Haya, point number 4, haya, kamĩtĩ o yothe yakoragwo ya athuri a Gĩkũyũ.
mathuragwo me in a multiple of 444. Koguo mangĩathuragwo me ana, kamĩtĩ ĩgũcoka mekũthurwo me ana, ana, 12. Ũguo nĩguo tũramĩna multiples of 4. Na namba 4 kana 5 ya mũico nĩ atĩ, ngemi thĩinĩ wa Gĩkũyũ ciakoragwo 4 cia kairĩtu na 4 cia gatano. Mũthikĩrĩria wakwa ngwĩciria no ũranyitanĩra naniĩ. Tume bau tũthiĩ kwĩ namba 10. Haya, namba 10 thĩinĩ wa Gĩkũyũ yakoragwo ĩrũgamĩrĩire completeness kana wũiyũrĩrĩru, fullness kana completeness. Wa mbere tuonaga atĩrĩrĩ, ciana cia Gĩkũyũ wa mũico etagwo wa mũyũ na nĩ atahikire na nĩwe rĩngĩ tũbĩtithanagia ndabikire, koguo nĩ kũboerwo kĩrathimo aboeirwo nĩgetha atuĩke kĩbĩki kĩa mũciĩ wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Na koguo no tondũ ciana icio ciarĩ 10 na Mũgĩkũyũ ndataraga ciana ciake, nĩkĩo ciĩragwo cikoragwo 9 mũiyũru, kũiyũrĩrĩrwo. Haya, ũndũ wa mbere, thĩinĩ wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ, rũracio rwathogoranagwo na in tens. Koguo nĩ 10, 20, 30, 9, 90, ũguo 10, 10, 10. Ũguo nĩguo yathogorana, kuonaga wĩiyũrĩrĩru kana completeness ĩrĩa tũrauga. Haya, rĩngĩ kũngĩakoragwo nĩ mũndũ woragwo, mũndũ arĩbagwo na namba 10. Kĩndũ kĩu kĩarĩbagwo na kĩndũ kĩrũgamĩrĩire namba 10, 10, 10. Rĩngĩ nĩ 30 ũguo, 10, kĩndũ gĩothe kĩrũgamĩrĩire namba 10. Na ũngĩaribagio kĩndũ gĩothe gĩkorwo gĩtegĩkinyu, kĩndũ kĩu kĩoyagwo gĩkarũgamĩrĩra namba ĩrĩa 10. Na koguo mũthikĩrĩria, ũcio nĩguo mũico wa video itũ ya ũmũthĩ. Ngwĩciria nĩ wanyitanĩra na nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tugaga kĩmenyi ũmwe ndatũire, na nĩkĩo twĩ channel-inĩ ĩno. We ũĩ karĩa ũĩ ũgoka ũga comment ũkauga niĩ njũĩ ũna, nawe rĩngĩ kaũndũ ũtoĩ ũgoka ũga comment ũkauga nĩ wathoma kaũndũ kamwe, na nĩkĩo twĩna channel ya Kenyan Diverse Culture. Aba gũtirĩ mũndũ ũĩ, ithuothe nĩ gũthoma tũrathoma. Na koguo ngũkwĩra thiĩ na wega na itigo na wega, itikagire tũcemanie nginya mũthenya ũcio ũngĩ tugaga bĩndĩ ciothe nĩ thayũ nyũmba itũ.